Kũringana na riboti ya arigitani, arũme 3 harĩ 10 nĩ maronekana mũrimũ wa kanca ya mũthiori, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũrimũ ũyũ gũthiĩ na mbere kwambatĩra mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. Ko nĩ kũhoteke o ũrĩa tũtwaraga atumia aitũ magekwo pap smear, na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtwaraga o mwaka tũgekwo screening ĩyo ya cancer ya prostate. Ũthuthuria wonanĩtie arũme aingĩ gwĩtigĩra, kũigua thoni, kwaga kwĩyaragia na kwaga gũthiaga thibitarĩ mahinda kwa mahinda nĩ itũmi imwe cicũngagĩrĩria mũrimũ ũyũ kwĩhĩrĩria makĩria. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya kana kũmenya macereirwo atĩ mena mũrimũ ũcio, angĩ nĩ ũndũ wa gĩconoko makaga gũthiĩ thibitarĩ na ihenya kana makaconoka makaremwo nĩ kwaria ũhoro ũcio. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie arigitani hamwe na andũ a wendi mwega kwambĩrĩria mathomo ma gũthomithia athuri ũgwati na ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ, ũmũthĩ mathomo maya magĩtabanio mwena wa Wahũndũra Mathioya. Ndariri cia thĩna wa cancer ndũngiuga atĩ nĩ na, no initially cigĩũka no ciũke ta symptoms cia prostate ya kawaida, mathumo kũhingana kana rĩngĩ kũigua ta wĩna urgency, no ĩngĩrĩkia kũhĩtũka harĩa twĩtaga primary kana stage 1, rĩu hĩndĩ ĩngĩ tũkanamenyaga nĩ cancer wĩnayo tondũ nĩ ya spreadire ĩgĩthiĩ organs iria ingĩ. Rĩu ngwĩciria gũthiĩ na mbere ũrĩa ndona nĩ atĩ athuri aitũ matirĩkĩraga na thĩna ũcio, nĩ marĩhanyũkaga thibitarĩ na ihenya nĩguo makamenyeka na ihenya na magatangĩkĩrwo. Onayo ngwatanĩro ya makanitha no ĩnyitĩte itemi na kũria athuri kwĩyaragia rĩrĩa mũndũ arehĩtũkĩra moritũ, kuona Mathioya no kuo ciĩko cia mbara cia kĩmũciĩ na arũme kwĩruta muoyo ciĩhĩrĩirie. Mũndũ erutaga muoyo nĩ tondũ wa kwaga meaning ya mũtũrĩre, tondũ wa kwaga kũigua ta arahũthĩka. Rĩu tũramahingũra maitho tũkamonia gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gĩtũmi gĩake gĩa gũkorwo arĩ muoyo. Mũingĩ no ũiyũkĩtie mweke ũyũ na kũria thirikari kũhĩgia mũingĩ ciĩgiĩ mũbango wa ũrigitani wa SHA. Ũhoro wa kũgĩa na kandi ya SHA nĩ ũndũ wa bata mũno, na nĩ ũhoro wa ma nĩ wa bata, nĩ tondũ 170 rĩ o ndagĩka ĩmwe ingĩkĩruta kũ. Ũcio ũngĩ nĩ wa SHA, andũ matirĩ maramenya ũhoro wa SHA, na gũkũ macinani matiũĩ, na rĩu maraigua kĩhũro kũrĩa igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wahũndũra Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.